maitho na matuma aingĩ matinda marongoreire kũrĩ minista wa kĩgĩna niwe John Mbadi kumariria aumire gwake mũciĩ kĩroko tene nginya wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna nĩguo kũharĩrĩria mũthenya wake wa mwanya, mũthenya wa kũrekereria riboti ĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Ĩno nĩyo bajeti yake ya mbere gũthoma kuma rĩrĩa amũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa minista wa kĩgĩna nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Na toria gũkoragwo gũtarie mũthenya wa kũrekereria bajeti, mĩhang'o wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna yatinda ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Maabitha ngũrani thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ĩno Chris Kipto makĩrĩkĩrĩria mĩbango ya mũthia mbere ya riboti gũkinyio cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri. Cikĩhanda thaa 7:30 nĩrĩo Minister John Mbadi aumire wabici-inĩ yake, ũndũ uma mũgeni kuona aumire tene gũkĩringithanio na ithaa rĩrĩa akwĩrĩgĩrĩirwo kuma. No nja ya wabici cia ministry ya kĩgĩna maũndũ mauma ngũrani ũkĩringithania na rĩrĩa rĩngĩ kwanathomwo bajeti ya bũrũri, kuona gũtiuma na ikundi cia kwaya iria cinaga ithaa rĩmwe mbere ya minister wa kĩgĩna kuma nja ĩrĩ ta njĩra ya kũmwamũkĩra. Tukĩgeria gwetha mũthabara wa ngari iria kuaga minister wa kĩgĩna kuma wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna nginya bunge-inĩ ya bũrũri, nĩrĩo kwanĩrĩirwo atĩ John Mbadi agũthiĩ thabarĩ ya magũrũ nginya bunge-inĩ, ũndũ ũtarĩ wahanĩka ũtongoria-inĩ wa aminista angĩ a kĩgĩna arĩa manarekereria riboti cia bajeti cia gĩbũrũri. Na kuo nja ya bunge ya bũrũri gũtiuma na ngari nyingĩ iraingĩra, kĩonereria gĩa atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge matinekinya cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti. Mũtaratara wa kwamũkĩra minister wa kĩgĩna thĩinĩ wa bunge onaguo uma na mageca, ũndũ ũcũngĩrĩirie aume nja na acoke rita rĩngĩ rĩa kerĩ nĩguo amũkĩrwo na njĩra njagĩrĩru na ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ atongoria arĩ hamwe na ambunge. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũhanĩte tothararĩtie mũthenya wa mwanya wa John Mbadi nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. I want to caution that our youth, as we exercise our democratic right, we should understand that others also have democratic right, and there is no important right as that of listening to how the government wants to spend your taxes and raise those taxes. Mũthia-inĩ wa ũhoro, John Mbadi nĩatabanirie wĩra ũrĩa agũtanyĩte kũruta wa gũtemania bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026, wĩra ũrĩa arutire ihinda-inĩ rĩa mathaa matanyihĩire merĩ. Ĩno ĩrĩ bajeti ya mbere rungu rwa ũtongoria wa minister wa kĩgĩna John Mbadi. Rĩu ndurumeni ciothe igũkorwo imũrĩkĩte thirikari kuona ũrĩa ĩkũrũgamĩrĩra bajeti ĩno ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 kuma tarĩki 1 mweri wa Julai mwaka ũyũ tũrĩ nginya tarĩki 30 mweri wa June mwaka ũyũ tũrorete wa 2026. Wajirometa wa Al-Hakim, Inoro TV, Deja wa shikaro cia bunge, mũciĩ mũnene wa Nairobi.